Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Ukienda gucanjamũra aria makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirela, citasikiza chini thimũ-inĩ yaku. Andĩka kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya, bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Kenya, bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andĩka kodi ici 6388290 rwĩmbo Kenya. Kenya, nĩ a Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya maguta. Andĩka kodi ici 6388291 Nĩguo kwamũkĩra ndĩmũitĩrĩrie maguta. Andĩka kodi ici 6388292 Nĩguo kwamũkĩra ndĩmũririkane. Ndĩmũririkane na Mephibosheth na Mordekai. Andĩka kodi ici 6388293 Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndoka harĩ we. Andĩka kodi ici 6388294 Nĩguo kwamũkĩra umaja. Andĩka kodi ici 6388295 Nĩguo kwamũkĩra Ngai nĩ areka rĩngĩ. Andĩka kodi ici 6388296 kodi ici citũme ta message kũrĩ 811 wamũkĩre nyĩmbo cia Grace Mirela. Mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya, how are you today? Praise the Lord. Jesu ni mwathani na ndiretĩkia nĩ akũmenyereire wega mũno o ta ũrĩa amenyereire, akangitĩra, akahe kanya kangĩ ga gũka kwaranĩria nawe, ũka twaranĩrie. Nĩ ndoka rĩngĩ twaranĩrie, and I'm so excited. Na nĩ ndĩraigua ngũmicĩte mũno na ngakwenda mũno. I love you. Nikio njukaga twaranĩrie. Ngoretwo na ihinda rĩega, kahinda kau tũterĩgaine. It has been like 1 week. Na rĩu nĩ ndagĩũka ũmũthĩ Wednesday gũkinyagĩrĩra gũkũ gwitũ Kenya thaa 2 cia ũtukũ, kũrĩa diaspora nĩ thaa 6 na thaa 6. So ndenda tũthiĩ na mbere na topic ndambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũria nĩkĩ kĩratũma ihiko cia thikũ ici ithire na ihenya. Why are marriages breaking down? Nĩkĩ kĩratũma ihiko ikorwo ikĩgwa na ihenya na gũkahikanio na ihenya na ũhoro ũcio ũgathira na ihenya? I want to believe nĩ ũrĩa warũmanĩrĩire nani na ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria, nĩ twahotire gũcover the first part of foundation na ngihutia hanini ũhoro wa communication, na nĩ ngwenda gwĩka recap kidogo. Tukiuga foundation no mũhaka andũ mambe mamenyane,
na tugicoka tukiuga no mwaka andu no mwaka mamenyane maheane time ya kumenyana na mareke o mundu amenye uri ungi. So you have to go into details cia mundu ucio, umenye aumite ku, umenye ahana atia, umenye arutaga wira uriku, umenye kurakara gwake, umenye githomo giake gikinyite ha, education, tondu mungitwarana na mundu we wi muthomu no rio ngiti muthomu rimwe ni harehaga kaundu mwatua ku understand maundu mugakorwo you cannot understand together. Ni wega ona guthie na mundu gukuhiriirie, tondu mundu wina degree, masters of degree angihikia mundu wa 8, which happens hari handu marikinyaga understanding ya mundu rega konero no yoyo ngi nayo iri iguru muno. Riu ona mendanite muno ri no kurikinyaga handu makagiana. So you have to know mundu uyu niturakuhaniriria. It is good to ne jura kuhana ona uhoro wa githomo no wega kumenya mundu uyu athomete nginya ninga kinya handu jigwe na inferiority complex. Na I am doing a recap. Iyo yari uhoro wa kwamba ku foundation muthingi wati ningwenda kumenya mundu uyu wega, and me to know what am I looking for. What I'm looking for, does this person have the qualities of what I'm looking for? Niki ndirarora thiini wake ka niki nyendaga thiini wake iko giakwa. You might not meet maundu maria mothe wendaga hari mundu, tondu mangi ndaugire ni guka tukaga tugathondekana na tugakurania. It takes time. Mugika harukana muciarithanio mumenyane thakame cianyu nyitane meciria manyu mambiri ukuhaniriria ginya hindi ya mugakinya muiguage uyu agiciria uyu nae ni ugwiciria oro uguo na muraria mwatwaria mukaria kiundu kimwe riu mukamenya ni mwambiri guciarithanio kwanyu grafting ira mwikitwo ni ambiririe ku manifest. No kiuga ni ndakava uhoro cio foundation no muginya mwambe mumenyane, menya characters cia mundu, menya arutaga wira uriku, menya aciaritwo uriku, menya muhiriga wake, tondu gitumikia maundu macio mothe ni riri kuri andu marathie mugekora tondu ni maumire na ku gicagi-ini mwahikania cousins, mwahikania even sisters, mwahikania andu kana mugathie mugakora we kuria wahikania ni kundu kuru muno. Andu acio ni witches, andu acio mari kiundu gitari kiega ku gukoragwo kuri kiundu kimwe magathutha kia maundu. It is always good to do your research before you enter to things. Nito koretwo na maundu maingi muno andu marasava marriage-ini ni tondu warikia kuhikira mundu kana warikia kuhikia mundu ugacoka ukamenya maundu maingi muno makuma thutha utamoi, which is not good. Riu ni uguikara kihiko-ini kiu, but these things will always haunt you. Ni maundu mangikutura makugiaga tondu ndwerigiriirio ndu tocio. Uguo menya mundu wega, umenye hana drive yake nigetha ona mwahikania ri wa mwitikiririo uguo hana na ni ukuhota gukorwo ugitake maundu easy na simple na muhote gukorwo mugitwarana wega. Ngai aroturathime muno tugika uguo. Undu uri ungi ndahutirie communication na niyo nguthi nayo na mbere. Na by the way, hari maundu meri ndariganirwo na ndingienda guthie na mbere itekitio guo. It is always good to rectify something. I want us to say thank you ni undu wa Ngai ucio tumite tukorwo tucokete ringi. It is never too late to pray. Utinde gukoragwo kuri ate tucereirwo gucokia ngatho. Ndahota kumuhenda tondu muhenda tucia recap ndiriganirwo atiriri ni gwitagio rutha. Na njoke ngwire ndarikia kuhoya no gukuririkania uthie na mbere na gutu subscribe Sky Kibo TV Kenya. Subscribe for us. Show ino yakwa umikoraga Sky Kibo TV Kenya na show ingi nyingi muno. And nituthiete wega muno na Ngai agaturathima na niturathie wega. So far so good. We can always say thank you to God. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagucokeria ngatho. Ni wega ni muthikiriria wakwa nani nitwacemania ringi kwaraniria na tutikwenda guthioro uguo twitware tukwenda gutwarwo niwe. Oya kanya gaka nigetha waranirie na ithwe tuhe direction njega na nigetha tuhote kwaria. Ikira muthikiriria wakwa matu ma kuigua ona nihe undu wa kuga wega na fluency na nigetha tunyitanire wega
twaranirie. Thank you mwathani ni show ino ya ukatwaranirie because it is so good, it is so educative. Ni twaranagiria na mundu akaigwa ni ohiga o mundu akohigio riongi na riu ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. All right. Nigwaretie muno horo wa foundation riu kogo ndikwaria hau ringi no nigukuririkania please menya mundu muno tiga kuonana na mundu ndacine baine iruga-ini rina murugamiriirio hiki kana ni kihiko-ini mwacemania kana ni mahoya-ini kana ni kigoco-ini andu macemanagia everywhere macemanagia kigoco-ini macemanagia ndacine macemanagia kirafu macemanagia mikawa macemanagia micemanio ria ikagwo minene ma conference and on online everybody andu mambagiriria ni mari kiambiria kiria macemanagia nakio menya mundu ucio. Take your time. Tiga kuhanyuka muno. We desperate na muthuri, we desperate na mutumia, know them. Na wamamenya ni ukuduri kenaga tondu kuoya mundu uria hana no kamenya hari kaundu gaka no tuhote kurunga gaka gatingirunge kuria ndakona kana nie mwenyewe ndi I cannot handle that, I'm not that type. Na riu ungikorwo ndungihota kuhandle that, you better uregio tene nigetha ndukanathi kugiika muno. Mwathani arogocwo. Communication ngikiuga atiriri communication niyo basic muno ya uhoro wa kindu gitagwo marriage. Na reke ngwire ask somebody uria mundu matari na muthuriwe kana matari na mutumia wake oigwe uria agukwira wa rugano rwake akiaria ugukorerera atiriri ni kurigano mariganirwo uhoro wa communication. Communication ni maundu maria ikuwete nimo the whole thing in marriage. Todo communication ni ngithuka maundu maya mangi matingirehe no communication ni ingiagira maundu maya mangi maumaga thutha wega muno because there are very little things that matters iria tukoraga marriage ni ya breakire. Kuri andu matiganaga ni dawa ya magego, kuri andu matiganaga ni kururia irio cumbi, kuri andu matiganaga ni kiuria kimwe, kuri andu matiganaga ni mikire ya maundu withambire bafu weka atia wikaga haha atia na kyo ungi wa uguo ndakuria ujokerio uguo niki ugakora communication is the whole thing. Niwe rakava uhiki wo yani ti uhiki kihiko ndamwirire uhiki ni muthenya umwe wedding kihiko ni gutura guku mugutura miaka igana miaka 90 ta imagine ukembiriria rugendo rwa miaka 40 kana 50 muikaraniti na mundu undu ucio ti uhoro muhuthu na ti undu wa kuhanyukirwo. That's why I'm telling you we otare rahikania etekira kwamba kumenya mundu ucio twirie muno muturire wake menya niki haya nawe uri kihiko-ini rectify maundu maria maratuma kihiko kiage kwagirira tondu kuma kihiko-ini ti solution no ni go solve ni gukinyaga handu gagikora atire mundu ndari acenjia na ndangicenjia mundu ucio no kire mufio nawe tiguo wendaga na mutihotana no kro no gwitikirike uria Ngai yendaga ri ni kihiko giture and we have to all be submissive. Tiga gukorwo wikoigio to uteragwo, tiga gukorwo we na igo in marriage. Communication yendaga mundu all the me and you and me. We are people who can be submissive. We are people who can stop now sometimes and listen. Dakinyetie kuga atiriri communication ini dakwotete kindu gitagwo people are selfish. Ukaigira kihiko-ini wena attitude ya ati nie dikerwo ego eyo no waingira nayo, you are selfish. Selfish ni kuga atiriri where you never go wrong, you have no mistakes and you cannot be told. Ukariganirwo hindi ria urari wiki ni ureiraga na ni urekaga maundu maku but now ni hoka mundu ungi mwaciarithanio riu watwika 2 in 1. So you have to learn to listen. Nigetha riri kaundu gaka ona murenda kwaririria ri ringi gatikwenda gukorwo gekoru gakwenda gukorwo gekega muno no we ugakora selfish ndikwenda kurio to muhaka ngwire to muhaka njuge tiga gucoka kunjuria maundu ta macio. That is selfishness. Muthuri waku angekuria kuria urathi it is good. Muthuri waku angekuria watinda ko it is good. Mutimia waku angekuria wiha wathie ko ureka atia. Those are very good questions to two people who are together. Hagithukaga tondu riri nie ndi mutimia urajuria ndirathie ko na ndi mugima niki ithe ndirokire gwaku ndina miaka mingi muno ndina magego 32 andu ni mamenyete kuga magego 32 ngari gwatirika kuri mundu
ungigithia tai na maigo 32 we have all 32 no ndikioi no uguo ni kuga ni wakiaria uru ndokire gwaku na maigo 32 I know but we are together, we are like children. Twambiriria guciarithanio ringi ndamurite Sajana ni foundation yakitwo ino ni nyumba yambiriria gwako koguo reke tutwarithanie wega. Njuria ndathie ku ona itari ndirakuria ri njira. It is always good to tell your wife, to tell your husband umuthi ni ndirathie hana na ndathie gwikona na mundu ucio ndari no ndungi tondu you are flank no uhoro uyu wa kuhingaga tondu ugatuigana ku thiini nduri hindi uririkiriria in marriage. Actually I'm talking to people because I know this have broken many marriages and it is a very simple thing no ndo ni matendaga kuona tari kaundu kanini muno tari uri mutumia ngikiuga ndakanorio na muthuri gwe ndakanorio ri are we together Lily tekira kiratu giaku hari mundu ii watinda muthenya mugima ni umagarire na ni athie na ndui hari ari na riu ri ona mutumia no akiriririe kihiko-ini kiu but you know what you are not together in the spirit of kihiko mutire hamwe ni aguikara ku no mutire hamwe mwarekanirie tene ngoro-ini tondu kiria kiambagiriria kugia na ku thiini ni kinyararano mutumia ndangejira kana mutumia ni arahenia kana mutumia uyu kaundu kaguga ndatuika suspicious. It is bad. Era mundu ndathie gwikona direct undu ucio mwarikanie wethi ugeke maheni maku maria weka no mundu ucio no amuiga riri ndari in suspicion na ndaragwiciria uru tondu na ningire kiria giatuma wage kuga niki agiko wathie gwika wega so andu hau ni horu mamenanagira ni ndi mutimia ni njoya tire ndathie kwa Jane na riko ndathie no to muhaka ngwire ngiri mundu mugima ndirenda muthi guthie kuria dina na mundu fulani ndina gikundi gia timia turathie ndirathie bathi ndirathie kuna ndathie ngwataniro ndathie kura kungi whatever you go andu ni magia na parties there women parties girls parties ni macietaga uguo na magathie men kuri athuri mathia magaikara giikaro mari ikito mwaka mutimia korwo ho. Those are things that are happening in life but why hide uranda gutuma undu uyu uruku suspicious niki oguo mundu agakorwo ari selfish. That is one thing. Selfish ndamiandikite ere people are selfish. That is not a good thing. Undu uria ungiri ni level of understanding ugakora level ya understanding ere thi muno. You are quarreling over very simple things iria mungihota gukorwo mukiaria wega kahora mukiguithanagiria no ndu ucio gakora ati ona no ukone undu kumuteithia muri inyuothe no level ya understanding iri thi muno mungikinyita na andu ari mena level iri thi muno mugutura bara itari gitumi na ni wega gukoragwo muri na understanding na nyambe njuge haha ngiaria uhoro wa communication tondu ona ndahota gukorwo undu uyu ngwaria itha igima wa communication na ndiario ndungi. Communication iri tikuga you can always agree together. Communication is disagreeing and agreeing. It is not a must na ugakoragwo ria first person ku attack mundu ucio ngi no iguru rauga no we ndunamba gwiciria atiri nie ngugite ate kana uguo njugire ri repercussion ni iriku. So ni wega kwagaga gukorwo ukiigua ati ndukwenda ku understand aboga kiro geciria atiriri muthuri uyu ani attack niki. Let me take a minute. I understand where he is coming from. Mutumio niki giatuma ani attack. Let me take time and think where she's coming from. Todo like a person kana wewe modo ubeto we modo na reasoning cia nduri ni different but reasoning yaku na yakwa tungicemania haha ni ko reason na ni come up with the solution na maundu mamwe they are so simple. Adu maglan go trust each other na communication ikorwo ri njega you can always be good na hari undu umwe njui muno hindi ri ukaigua mutimia waku ni akirakina ni njugite undu ucio muno na ni njugite ni ugitwo o handu hangi ndiri ukaigua mutumia riu ndagakuria uthiaga ku niki ureka ni ati ureka umaha watinda kuraire ku icio ndakuragia ri ukamenya atiriri wena mutumia we gwaku noti waku no ari oku ni mwatiganire ni mwanyitithanirio ni kuhikania no mutire hamwe ngoro cianyu itire hamwe ungiona communication yaga ona muthuri ndagakuria umaku watukirirwo niki umuthi ugwikaga atia mucemanio mwathi mugukinya thaa cigana
no cio mwathie nake niki mureka. Okay, tondu it is important kumagaraga o uguo gathieri. We are human. Na ni hora akora atire hiko ni cia thukire muthuri ni athiri agithie biu tondu gutakiri undu oragio gutire ka undu oragio koguo uri ekaga ri we ni koigi uterwo na nweke uri ekira ona no bane ona noge na mutumia ungi ona noge na ciana ingi no ndakorio mutumia no thia korwo na athuri angi ta 10 no ndakorio because mutiuranagia na gutire wagirwo ni kuria mundu undu ucio reke inde mwire wakwa gakurania na murani muno. I am talking to people na pio you can attest na ndemwiraga mukajaragiria Grace hare waririe matondu I'm going through this na kihiko giakwa giakuire ni undu wo no gakoraga ni kaundu kangiarigiriirio muno na thuri ari ogi na atimia ari ogi ni moe kuga tondu ni gutheria watheria ni moe kuga ndathi kwangania kana hare atimia turacemania nao na twathi tuguikara ihinda riganona riu ri mutimia wakwa ngikwira athie kirafu na mathi na atimia nari. Okay, how will you take that? You are so advanced yako igwa tire you are very secure mutimia wakwa akire kirafu na timiage na kirafu we mwenyewe we muthuri ni ura gukoragwo kuhana no igwe we secure ri that is you wako marriage yanyu nigwe hana aiko muthuri waku we comfortable athie kuri athie na karara ri niguo mweranire ri it is okay kana agacererwo kana ageka uri ongi it is okay. Okay, mutimia no athie noke okuri gutuku kuringana atiriri nie nguthiaga hana na undu uyu uguteki hinda riganana na nie retestira digio kana thaa mugwanja it is genuine uguo kuhana niguo na waforu niguo muthuri tegura ni ndorithia atiriri aturi mauga ni migunda maguraga gutire migunda ingigurika utuku muthenya ni andu aigana matanyuaga njohi na no maguraga migunda ni andu aigana matathiaga irafu-ini ona matire makinya na migunda no eguragwo tondu gutwikaga atiriri turacemanitie kirafu-ini na athuri na tukiaririria kamugunda. That is not a reason, but communication ni kuringana no moiguithanirie kwanyu wako no wetikiririe muthuri waku athiage kirafu agoka kiroko na we comfortable na ni umwendete ni undu wogu na ni uri umwendaga muno athie good. We nae wako mutimia waku athie ona kinya thaa 8 ukio muhinguragira tondu mukina mundu chabici yake ahingure okay agukore. That is good tondu it is communication. Moikarire thi mukirikanira you shall never ask me where I'm going tondu ni ndi mundu wa biashara wira wakwa ri andutaga no muhaka ndimutimia ndikinya thaa 8 tondu ucio niguo wira ri andutaga. Haya na ndi muthuri ndukana njurie ndacererwo niki tondu that is the status of my job and that is what I am na unjitikire oguo ndi nikio njugire foundation ya mbe yako no ungiona kaundu kambiriria gwikuria o guku muri kihiko-ini na ringi gatiari hona no wambiriria gukuona to red flag. Communicate very quickly, communicate na communication niwe go lead to a very good conclusion na ringi musofu kana boy gusofu tondu mundu ayikona communicate ni agukuruma akana kwire ndikwenda kurio kana ujuragia ndi mwana kana nie ndiendaga gwathwo kana I'm talking both side. Mutumia ni agumagira muthuri fiu na akagwa ndukana njuria don't ask me ndiri mwana ni rekethi kuria nguthie and it is true nduri mwana nikio wi gwake tondu wokire gwake tondu wi mundu mugima. But do you want to tell me that is communication, that communication in marriage is good? No. Humble yourself. Ndire kuga men are the head of the house na niega muno, but don't take advantage of the head. Do what ore wendaga mutimia waku agwike mwike gwo tondu marriage is about love. In the first place kire giatumanire mucemanie ni wendo na mundu wendete ndungienda kumuhat. Why do we hurt each other? Tondu twarikia kuhikania ri tukaga ri tukona oyo ni muthuri wakwa ni wakwa ri kiundu giki ni kiamenyerana muno na ndagirwo ni kunja to muhaka ndimwire to muhaka ki okay riu ni twambiriria kunyararana hari kaundu twambiriria ndaigua hindi ria turorania na muthuri wakwa ni angianjurire maita matatu where are you, what are you doing my sweetheart ureka atia uguo ona ninga muria wiku na ndangirakara ndi wira-ini na ngumira thaa cigano na nitugucemania ri na because ni kaundu kauru kari na laugh gathiragira kumaingira nyumba niki kiatuma wage kurio kurio ri tondu hindi yo warutaga wira mutahikanitie hindi yo mutimie kagore ni wamuragia na gakwira ndi hana ngorahana
na mukaigwa fiuma you are genuine ona hari aragukora ni hega ndwi na thina no ru mwarikia kuhikania ndukanjurie. That is not good. Communication must be very again a level again understand each other. Era mundu ndathie kuna we are meeting somewhere, I have a meeting guruta wira nginya thaa ciganona na maheni nduri hindi ungiikara utari uramamenya mundu na iko ni akuhenagia uguikara o hanini o maricoka mereview no mariumbuka tondu their ways iria itumaga maheni mari ndungihuturo henanagia kiundu no gikaumira. But what I would like to say, be faithful to your partner, be faithful to your husband, be faithful to your wife. It is so simple, it is so good. Na muguturania miaka mingi muno tondu ma angikorwo nduri na meciria moru urakimuhithaniki. It is something just to talk. Ndathie kuna na ndathie gwikona na ni uguo wakorwo ti undu mwega reke mutumia akwire atire undu ucio ndunangenia ako muthuri ndanakenio ni uguo ni undu ucio ndunangenia mugikare thi umuiguithio muri ati handu ha ndirathie gwikona nona na tiga igo gia na level ya understanding iri na iguru hanini ya kuigwa atire I can do what is good for my wife, I can do what is good for my husband. Kindu kiria kigituma my husband aigwe ndiramwenda ri no ngerie gugika riu gugikaga atiriri ukoraga kuri mundu wagia na level ya understanding iriru muno kuri mundu atuika selfish na undu ucio karehe thina muno na hau no ho nginya githomo giukagira mundu aikoti muthomu ori aragia kuria kwa ngari akiringa bathi no gwari ukakwariria mutumia ori aragia no tigo itare njega na andu community ni na kuria rutaga wira na thoko kuria endagia na maundu mothe na wira uria rutaga na ki no gwari aragiria muthuri. That is not. Na nijiguaga gwitara no muno ni counselors a marriages. Tiga wako we judge we judge igoti-ini tiga guka gutuika judge kuri mutumia waku. Ako we mwarimu tiga guka gutuika mwarimu kuri mutumia waku. Wako we dagitari tiga guka we na dagitari kuri mutumia waku. Wakinya gwa kutuika mutumia na tuika muthuri now. Be like a kid to your wife, be like a kid to your husband. It grows. Mugituika kawana karia kega ga kuigwa ni tukurutori mudi I'm not so high, I'm not dina igweo muguturia kihiko muno na kihiko ikoragwo kiri very young gikaga gukura kiukurire kiuru ni twamenyeranire ni ndiuragio ndi mugima ucio ikaragwo hau riu ucio ni ri one riu ni mwambiririe kuboa tondu that is not a good thing. Undu uri ungi wa gatatu under communication gwenda kuga atiri ni gukoragwo na different opinions na gutiri mundu urenda guthikiririo ri ungi opinion yakwa ona ndumeigua ndingiaria kaundu opinion yo mihuragira iguru ona ndungienda kumithikiriria tondu you don't believe I can say something ne korwo ina maana ona oga take kiundu kiu oro uguo na maita maingĩ ona ndungithikiriria. I know my mom rimwe ni atwiraga akatwira kaundu gaka ni nderite baba wanyu na ndathikiririe tondu nie ndi mutumia ona akauga baba ari oho ndangithikiriria tondu ndi mutumia no agacoka baba akona nima uyu mutumia uri augaga niguo atangirwo ni kaundu kanini muno no mutumia ta asa help ani arenda gucipin to ni arona. You know why? Because when we come into marriage, it doesn't mean that you know it all and I don't know it all. It is a matter of coming together. Kuria timia moe maundu mega muno magiteithia muthuri na mathie na mbere muno. Kuria thuri moe maundu maingi muno magiteithania na mutumia na gukure muno. No ndamwira atiriri different opinion ni atiriri nie uria njugaga niguo light na gwakwa ni nie njugaga ona thuri makiuga koguo ni gwakwa ni nie njugaga mutumia ndagirwo kwa kiugo undu eyo ti marriage na ugikore marriage ni teo walk away. Kuria we utangiuga kaundu kuria we utari ka opinion na kamwe na nduriki you are there we ni maundu maku mothe ni uthikiririe wirwo weke uria urerwo. No, that is not marriage. I want to talk to our people about marriage. Marriage is coming together. That is God word said. Thie muteithanie ureke kiongo akorwo ari kiongo-ini giake na ndirawire athuri ni matige gutuika o ciongo cia kuga undu na gwathana ni matuike ciongo na example njega muno ureri mwega mutumia waku muigite ate wikaga ate maundu maria mwikaga ku are you a reader
leadership yaku nä roneka rĩtwa rĩrĩ ũhetwo rĩa head. Can you read? Are you reading? Does the community know you are a leader? Does the community know you are a true head in your family? You know. So opinions is yori. The key to karehaga rĩrĩ. Opinions it on the table. Na kũrĩ tũmaũndũ tũrani tũkirehe on the table. The key demure ndona to iginoaga. The red love glow. Gũtirĩ mũndũ tangĩkena. Aiko mũtumia waku nĩ arakwĩra atĩrĩ, my husband ndathie hana na nitũgũcemania na atumia maigana atĩa tinesa rĩngĩtinde ngiuga rĩtwa, na if you can say it is okay. Niĩ nĩ nyonaga arĩ wega nginya kwĩra mũndũ twĩ nau. Okay, mũndũ ũcio wamũtiga na ngoro njega mũno, and they are where you are. Ona rĩrĩ, ona korwo no ũkĩoneke kĩũndũ kĩũru rĩ, nĩ ũĩ kũrĩa mũtumia wake athire. Ona korwo no agĩtĩrwo handũ ĩrwo mũtumia waku nĩ kwanĩka ũndũ ehana, nĩ ũkũĩ, you know where they were. Which is good. Tiga gwĩciria hingo ciothe terere mutumia kũria wathiĩ kũrĩa atĩ nĩ ara suspect yondu kana eciria ndathi gwĩka ũru. No, she's just concerned. Nĩ ndete mũthuri we nĩ akwenda kũmenya mũthuri wake hana, and it is true. Atimia nĩ mendete ũguo mũno. Mũthuri wakwa arĩ hana na menangania na okay, it is good. Haha kinya ndwendaga gwathwo rĩ, rĩu niho kĩhiko gĩthũkagĩra. Na nĩ kũrĩ handũ hakinya mũtumia agetĩkĩra ndikamũria. Na rĩu hakinya ndikamũria ma. Ũgoka gwaku kaigua ndũragio. Ũgoka kaigua no irio heagwo kana ũkaigĩrwo hau ũkĩũrĩe. Na ndũragio kũrĩa uma. Ũgoka thaa ithano ndũrorio ũti mũndũ rakũria. Communication yanyu yarengekera hau na kĩhiko kĩanyu kĩambĩrĩria. That is the beginning of the end. Na no mũtũranie mũciĩ ũcio, no andũ matimenyaga atĩ you are two different people in the house. Ũyũ arĩ njĩra ciake na nĩ rĩũĩ kũrĩ andũ marĩ ihiko-inĩ, no andũ matiganire tene. No tondu nĩ mũrenda kwaga kumanwo tondu rĩngĩ nĩ mũikarire mũno mũkĩgĩire rĩngĩ ciana kana ningĩ mũtirenda thoni no mũgakorwo mwĩ kĩhiko-inĩ, but you are suffering. Don't suffer. Solve your problems through communication. Na angĩkorwo mũndũ ndarĩ ndakwenda mũ communicate na ndaragĩrio, umenye you have the wrong person. Na waingĩrire kĩhiko-inĩ gĩtarĩ kĩega, either side mũtumia kana mũthuri ũtaragĩrio, ũrĩ in the long marriage. May God help you. And may God help you to solve your problems, because it is a problem. Pride neyo yũkanagia na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo arrogance. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ arĩ mwĩtĩo wa mũciarĩre. Ona mũkĩaria mũndũ ũcio nĩ akũroraga ũguo, aragĩria andũ na kũu nja ũguo, noka kũrĩ wega kũria ũguo. Do you know pride comes before a fall? That is what the saying say. Mwĩtĩo ũkaga mbere yogwe. It comes before a fall. Ũngĩona andũ arĩa makoragwo magwĩte na magũa na mũrumo mũnene mũno ũkaiguĩka. Mwĩtĩo nĩ kĩndũ gĩthũirwo nginya nĩ Ngai. God hate pride. Nĩ athũire pride. Mwĩtĩo ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkagia. There are people who are naturally pride. Go back to your senses and try to be humble everywhere. Ũĩko wĩ mwĩtĩi ndwendaga kwarĩrio, ndwendaga kũrio kĩũria, ũgĩcokia ũraria na mwĩtĩo, you are not ona no ũcokie kĩũndũ kĩũru mũno na arrogance nĩ gũkorwo we you don't care. Nĩguo ndauga I don't care. Ũguo arrogance icio nĩ njũru mũno, na pride mwĩtĩo nĩ mũru mũno. Mũthuri tiga gwĩtĩĩra mũtumia, mũtumia tiga gwĩtĩĩra mũthuri. Mwĩtĩo ndwagĩrĩirwo nĩ gũka harĩ andũ erĩ mendaine. Actually, if you love somebody, you cannot be proud. Why? Rura ũragĩtuĩkĩra mũndũ wendete proud nĩkĩ? Nĩwe nĩ kũrĩ mwĩtĩo ũngĩ ũkoragwo ũkarigwo, warora mũndũ ũkarigwo aretĩĩa nĩkĩ, na nĩ andũ nĩ maugaga ũguo na ũgatheka ũkona atĩ mũndũ ũmetwo nĩ etĩire biũ na nĩ tũrona nĩ etĩire rĩ. Twageria gwĩka mathabu maitũ mũndũ ũyũ twageria kũmũrora kĩrĩa kĩratũmetĩire rĩ. Mabiũ ona no ũtheke mũno. There is nothing. Ona wageria kũmuma thutha one na no kwaretia nĩ ũndũ wa kaũndũ kana nĩkina gũtiji. It's just pride, arrogance, kĩũndũ gĩtarĩ na mĩri na gĩtarĩ na kĩ, no mwĩtĩo tu mũndũ akaigua nĩ anga kĩ anga hana mũthuri nĩ anga atimia ndiendaga kũigua mũndũ akĩnjokeria tũndũ tũu. Mũtumia nake niĩ ndiaragĩrio anga, you know, pride. Let me tell you, it comes before a fall. You won't know until your marriage will fall. Nĩrĩo kaugaga atĩ Ngai nĩ ndingĩagĩte gũkorwo ndĩna mwĩtĩo. Rĩngĩ ona ũrarĩrio nĩ mũndũ akĩenda mũthondeke,
ona iretu ingi mamisete athuri kwaga kuhika tondu wa mwitio ninye ndie ndamundu aragio guo kimundu kiwa ngagika kati no wega communication mumenye ikarai na kahindo mumenye wona atiri mwitio ucio wake hau iramutwarithiriria na hau ngiona ni mwitio fiu tari na njira ri leave it tondu ti njega don't I won't say at leave it or take it no leave it mundu mwetei ni athoirwo ni Ngai koguo let us not be proud in any way let us humble ourselves in marriage leke tunyihanirie leke mwetio wakwa ndi ugwithie thi na gena reason njiganu ire ngituma nditie na gwitia ndiwe kurokira haini gwitia it's not a quality it's not one of the things tungikira in marriage. Actually it is out of marriage. Quality is ile tungiga in marriage. Pride should never appear anywhere. Tondu pride niyo ndirakwira atiriri munde ndaga kurio munde ndaga kwaririo ni njugaga ndeko guna ndathi kuna ona ndarakwira ni kwehumbe thi ngehumba gathakara muno ngaya bagi gathie ndikuga. What is that? What do we call that? That is pride, that is arrogant, that is selfish. It is all those things I'm telling you, and it is a low level of understanding. It is a low quality ya kihiko-ini. Nie ona nenyendaga kuga even before ucio ni ngathie handu twina kinarina. It is good. Communicate very good. Leo uri gugithukagira riri ungikorwo we nawe ri uria mwinake ndakwenda communication iyo ugagithuka muno no ninge kwi Ngai matu-ini utumaga maundu ma macoke mothe mathondekeke mwetikira kugia na communication. And do you know what? We can always come together when we communicate. Na riria wona mwatigaga solve problem wita solve itu mugatiga ni ya hangi ndina solve ukamenya he kironda giaku nikwo no ti kihonu he kaundu gathie na mbere na communication yanyu ndinoka wega na mutina solve no nigatiganirio nigetha we move on. I want you to be less assured kaundu kau mwaga go solve na gatinagia na solution na ne mwaka hubira tondu munyumbe no na kihikono mwaka githie na mbere nikironda kia hubiro. But I will assure you it is still there. Nikiricoka giikare muno kinuge na ndigigaturika rimwe githuke piu na gitikahota kuhonio. Koguo menyerai gucovaga kaundu riria kahanika, communicate there and then na mugie na ihinda ria uacofu na mugetheranire muthie rugendo. Wona gatiriri ni kuri kaundu mweka no kaigwa mundu akiuga ndetecio ni irathirire we niwe wacinina na ni mwacinina oguo mwatua ni mwacinina. You know you are assuming that undu ucio ni wathira no kironda ni kuhumbira muoya kinyamu mwaigirira kironda kiho mwaigirira gatambaya ngitige gutamba na itige na gitiga thenio muno no kironda kiu no kireruga na kuria thiini muhikanie na muhikio muthuri na mutumia so vi maundu manyu mugatigirira to the root. Kaundu gaka nitwatheranira ni gathira we are good let us move on. No tondu twagutigaga tuhangite it is not good news. Na ndirariria andu maramenya muno na ndirauga everybody uri kihiko-ini na nejoi nejitetwo ni andu maigana na riu kuma ndari uhoro wa marriage ndamiaririe last Wednesday ndiretirwo ni andu eri and we have talked about this tondu ajaire ni Grace uraririe ndiramaka muno because that is what is happening to me. I didn't know but I know it nejoi ura kurathi na mbere ni hiko ikoretwo ithukitio muno ni tondu tutai na kuria turi we wekago ni njikago tutigitige gukorwo turi uno tutigiuke hamwe matondu ni twakinyitanire nigetha ri tuhuthanirie rugendo ru tondu riri miaka ingi 50 ri tuguikarania nawe ri tuguikara o aca reke tugacofu kaundu tugatigirira ni gathira nigetha riri tuhote gutwara na kihiko kihuthe muno na ni kuri undu ngindokite kwi topic ndariti haga warekei tuhuthanirie muturire kuhuthaniria muturire ri ni kiundu giki kaundu gaka goka tukareka gatige gukura gatige kugia na miri gatige kuimba tugakoragirwo haria goka ri riu twakoragira hau na twakanina ri tureke tugacofu karia kangi gagoka no gaka gatige gukorererwo ni kangi tutinaga cofu na gaguikara uguo tondu we ni uraugire uri uraugire nie ndiraugire na undu ucio ni urathirire na ni gwacoka riu twatua ni uguo ndunamenya kironda kiria wahumbira muthuri ahumbira kironda giake na ndahumbira giakwa ni turicemania kia nunga na gia turika nyumba yake guikarika. Before that can we learn
to understand each other, to talk together, to calm down, to be humble, submit. Thikiriria uri orerwo tiga kuruga tiga gutuika weri ugurugwa ni right and it's good na thini waku ni justify it is good tondu ni ureka wega ri ndwani ndi ku explainira mundu oguo reka wegera mundu ucio ngi nigetha ni mundu na mundu ucio ndakwira atiriri mutiria nyina omwe na tiwe ni mundu wokire mwida different meciria ni kugeria murageria gukurania. It is a grafting na mugiaga guciarithanio wae weakness yoyo noyo ngimucemanie strong point cemanie nigetha muti uyu ukure wega ni muko mwe na thina muno. Iyo ni kindu gitagwo pride. Riu ri ni data kohoro wa communication na communication ndingithira tondu communication ni nene muno ni kwenda ndirenda guthie nyihanyihitie nigetha at least muthenya wa muthi nyone kana ni nguhota guthia hau hangi mbere. Reke itutwike andu matari selfish. Reke level ya understanding itu riu yambiririe ukweriga iguru. Reke opinion citu twacirehe tukamenya ni iriku ona micemanio ini ona meetings ini twarehe agendas ni ciaragiririo niki gitumaga in marriage andu matienda kwaririria agendas. Niki mwakinya marriages ini gutire agendas ciaragiririo. Murega guikara thi na muthuri waku na mutimia waku inyue mwe muthuri na mutimia murega guikara thi mibango yanyu mukimiandika karatathi ni ri 2022 ri turenda gukorwo tugikona mwafangire ri muri murega guikara thi mukiaria kirira kia muturire wanyu when future yanyu mumiaragiriria ri how are you living niki mwekaga kihiko-ini kiu what are you thinking about it where are you muthuri okuana meciria maku giciria wiki ki why wake kurire mutumia wake no wake mutumia wahikirie mutumia ri urakuona na project ciaku niki we wika muthuri ni wake wagethia kurwe na njigua ati ni guteithania andu eri niega kuri umura ni mandiko mane mondirikiriria namo maria twathomire hau mwega eri niega gukira omwe muthuri wa muri akauga ni ndiciragia maundu maingi muno mariku akahaya ugakinya miaka 90 wagiciragia maundu maingi kayo tangejirora weciragia na ni no ukorwo kaundu na kana ndiciragia no tukuranie ningi ureciria we wiki niki. This is not the early days where a man could only think alone. No, na wakoro marriage yaku urame build on those back days. It won't work, my friend. I'm telling you, it won't work. Come together. And we have come to know women what a man can do, a woman can do. Na kugwa tu ne guikara maguikara menyihanirie ri meke kiundu na nikio kiratuma wone kuri andu maratuka very successful tondu mundu igo yake iyo ndirauga pride ni amiguithia na ni agia na understanding na ni atiga gutuika selfish na ni atiga gutuika mundu utangirwo ni guthikiriria opinion cia andu ari angi. So ngugaga atiriri, sit down as a family, talk together. Tamaka kuri mutumia uturite gwake miaka riu ari na 80 no ndari ugundu ona shukari ndoi uguragwo ate kana ni mathia kurimia muthuri you know the kuri life igi okombo ti njega. Marriage is a joyful thing. You should be happy in marriage. And let me tell you, it's not about eating, it's not all about clothes, it's not about it's about you too. Haro ndungindira ugire ciana ni guka ciukaga mwanyita na muri inyueri material things ni guka ciukaga rege mwahikanirie mutari kana mwahikanirie muri no riri inyueri ni nyumurandita maini kihiko-ini tafariwaga muthuri waku muno. Make them a very important person in your life. Make your wife a very important thing in your life. Riu wona hoko guo mwendana netiguti na thina andu nimaugaga ni waritire kana ni wakigire kana ki tondu ni hari mundu back then wanjirie rimwe atiri tiki gutitega ukienda kimundu ikimurumanagirire na kiugu you know kumataro matari mega like you are so together mwena mundu you are so together ginyale ukuroneka tawe ura control kana tawe muritu uguo tiguo. No, it is love. Andu mendanite no mationa wendo duonaga no muturani ona mutimia waku no mwike maundu together. Now there is a time because we have a level of understanding whereby I don't need to be with my husband. Na niramenya hari adiri I am okay. There are times my husband doesn't need to be with me and I am good, I'm comfortable.
Why? Because there is a communication. Ehutia igo. Tia kwira mutumia ndathie ni ndirathie kuna na ngoka thiku ithatu. Ku. Na reke ngwire maundu maria maciaragwo ni ndeto icio cia communication gukorwo ri njuru makoo me moru muno. Atimio gakora ni makuririo ndu matari naguo na muthuri ni akuririo ndu atari naguo. Tondu ndaga ku understand wega tondu ndunathereria na ningwambiririe gwiciria me hari meciria mambiririe gukura thiini wakwa mugekoraga kuri maundu mokire marriages ni yanyu matari ho ni makurire mutumia kauga uguo guthiaga na noguo gwika muthuri akauga ona ni riu ri she's so much is arrogant, he doesn't understand how to do this mugaikaniria moko na muri ati muri okihiko-ini kweli kihiko kiu kiri oho gitiri ho ni gikuite muno undu uria ngwenda kwariririo ndungi ni boredom in marriage. Mwahikanirie the only happy times you had ni riria mwakutaga in courtship mugacemania handu mukanywa gacai ukamutwara handu mugathie vacation kaundu mugathie uguo mugakena you are courting, you are in courtship ni murorania hindi yo mwendanite muno wendo ni muingi muno mugathie mugaikara thi handu ni hothe kageria ndunga mera na hindi yo ni gaconda kanyua kamwe gakanyua ihinda iraihu. Okay, you used to be happy. Ona aria matwaranaga ukona kuri mundu ratwarwo thinema kuri mundu ratwarwo okay ona akonta riu horo wa ikeno gakora mundu ni atwarwo kundu disco na whatever aginao aria ahonoku muthiaga kigoco inyuere muthiaga kundu dinners you know courtship gakorwo ni kindu githaka muno na nikio giatumire mwenda kuhikania kai mutangireka mwehutie boredom kihiko-ini nigetha uria mwekire courtship mugikinyania kihiko-ini ri nakio kihiko kianyu kimukinyie kurikia destiny yanyu ya kihiko ri ikinye. So ndienda kwaririria uhoro wa boredom in marriage. Boredom ni riri mwahikania ri ni ndendaga muthuri bas ni ndendaga mutumia ingire nyumba bas riu ndambiriria ni gwetha ikeno ciakwa ndi nyiki ni riu tutirithia na mutumia ndikamutwara handu mutumia nake ri ndendaga company ya muthuri muno kuri kuri yakenaga mwahikanirie niki. Why are you together in the first place? Boredom is like you are working all time without fun. Ugakora muthuri especially those who are in diaspora ta US andu aingi ni moi kuruta gwira na mathaa ugakora mama muthuri ona mationanaga na mutumia muthuri athiaga thaa 5 nake mutumia kaingira thaa 5 muthuri athire double athie thaa 9 kana athie kiroko thaa 9 na thaa 5 mutumia nake aingira thaa 5 cio tuko acoka athie double akumira 9 nake muthuri makiingira nyumba gakora nake muthuri ni athie ningi 9 and you guys you are strangers in your own house mugakorwo muri andu eri strangers andu matangimenyana andu matoy what we are doing what is going on you are different people yani you are